Gikundi kia ambunge kuma icigo itiganite cia bururi manyitanite guikia muhwa wao iguru ria thina wa unyui wa njohi ngananie na ndawa cia kurebia uria ugumeire bururi. Na tugukite guku turi ajumbe aria maiguite ruo rwa ciana citu gukorwo ciri na thina wa kunyua muno, kunyua ndawa cia kurebia, njohi na makiria muno uhoro wa gukorwo ati ginya ciana riu iria itakinyite ginya miaka iria yoikaine gigatiba ya kunyua njohi ni iranyua njohi, ni iraria kubel ndawa mekagira haha kiromo-ini na ni maretheca ginya cindano. Atongoria aya marenda honge cia thirikari iria ihutanitie na kuhitana na thina uyu irutithanie wira niguo gutigirira tio marahinga mihango ino. Minister witu wa ugitiri uyu raheirwo wira witagwo Professor Kideki oimite Central Region kirima-ini na ndangihinga maitho oige ndoi twina thina. Thina ucio no muhaka tumenyera tugwika tunyitanire na magoti maitu tondu kuri andu manyitagwo makiendia sang'aa rucini agatwarwo igoti-ini miaraho waini agacoka o haria kwendagiria rucini. Ni wega guthuthurio ni ari kwaya amwe me haria mbere aria maguo ni gututeithia maranyua kana makoretwo no refio roto cio turoiga tugiriririe nigetha thirikari imenye uria ingimatwara rehabilitation. Ikinyani ria kuohorithia aria mahatitio kombo-ini wa njohi na ndawa cia kurebia marenda mogaruruku mekwa watho-ini wigie ugima wa mwiri niguo thina uyu utarwo tari murimu urabatara urigiti. Ni tukugeria uria tugwika amendment ya watho uria witagwo Health Act nigetha tugamendi twikire murimu wa urebi utuike ni murimu uikaine kiwatho. Thirikari cia kaunti nacio ikiuria ithigatithie mawatho maria maige megie wendia na unyui wa njohi na aria mahetwo marua ma guthondeka njohi marumanirwo nao gutigirira marathondeka tu iria ikinyanirie ikiro. Ni tukubatara tugie na control kuma gwi county government ni irabu iriku maraca license na makorwo thiini wa control body icio ciao mena macibo mena DCC na mena OCS kana OSPD. Andu aria mokaga na ndawa icio ni itongona amwe ni tuigua nio marafandi campaign no nginya riu tugie na undu wa kumanyita na nioa tondu hatire bata kuherithia mwanake tondu ni anyuite drug kana ni agurukite no ni kwenderia ndeirio. Mugambo wa ambunge aya ukite thiku imwe thutha wa thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini gutangatha mugururio wa kuhitana na wendia na uhuthiri wa njohi itakinyanirie ikiro na ndawa cia ndugugio mururumo-ini uyu wa thiguku. Ngiribotera Inooro TV turekwa ni Wangui wa Mwangi.